Muthioranya mukirori hwaini wa umuthi mahinda mangi mega maria turanyitanira nawe thiini wa Kameme Matuuraini tumenye ni mareko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Mbere ndaya twambe tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme Matuuraini. Borithi unyitanĩri-inĩ na maabitha wathani wa matura kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kuithukia makiria ma ngunia 60 cia bangi ya muigana wa ciringi milioni 30. Munini wa President Rigathi Gachagua gucenjia murugamo wake wa kwambika mutaratara wa kwagura mucirithania Esther Maina akiuga akinyanĩirie itua riri kurumirira ihoya ria mucirithania munene Martha Koome ria kugĩa na gĩikaro na President William Ruto. Na kamiti ya kwandĩka arutani TSC guthamia wĩra arutani 17 a thukuru wa St Gabriel Isongo Kakamega thutha wa kuhamurithio ni aciari ni kwandĩkithia maumirĩra moru ma KCSE. Mwirori mwende oringi ngakunyita ũgeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njĩra ciĩko ni wagaki wa Muthoni. Na tukiambĩrĩria muthenya wa umuthi turambĩrĩria na riboti ya kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na ni ati borithi unyitanĩri-inĩ na maabitha wathani wa matura kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia ni marĩkĩtie kuhithukia makunia 60 ma bangi ĩrĩa ĩrekuirwo gũkũrĩria muigana wa ciringi milioni 60. Bangi ĩno ĩhithũkirio thutha wa mũingĩ gwĩkũĩra container ĩmwe ĩrĩa yarehirwo itũra-inĩ rĩa Rucugwa mweri ũmwe mũhĩtũku no ndĩrĩ yakorwo ĩkĩhingũrwo. Francis Mwangi wa wawĩra ni ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mĩtĩ-inĩ ĩno ya mĩbaũ nĩ kwa birigiceni ya gwethana na bangi ĩkinyirie maabitha a borithi hamwe na wathani wa matura na hau maitĩka gũbunja container ĩno ĩrĩa ĩkũrigicĩirio na mabati nĩguo yoneke tarĩ nyũmba ĩrakwo. Thutha wayo gũbunjwo maabitha hamwe na mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kwĩyonera matũngĩrwo nĩ mũrukĩ wa bangi ĩrĩa ĩkũigĩtwo na makonia na hau wĩra wa kũruta makonia maya thĩinĩ wa container ĩno wanjĩrĩria na kũrĩa mahithũkirie makonia 60 na maya mothe makũihũire bangi. Through a tip off from members of the public, we have managed to arrest 60.5 bags of 100 kg each of cannabis sativa, commonly known as bangi. Makiaria na andĩki a mohoro maabitha ugitĩri magĩtongorio nĩ munini wa kamishina mwena ũyũ wa Nyahururu Anne Mitema matarĩirie endia bangi ĩno makoretwo makĩrongoreria kwenderia arutwo thukuru-inĩ wa University ya Laikipia biacara ĩrĩa matagwĩtĩkĩria. You can see this area. This is in Iwamiti location, Kagumo A village, which is just near to the University of Laikipia. So you can see the staff maybe is targeting the university students as they have opened. Ana Roiga nĩ megetete wega kũhũrana na wendio wa bangi na ndawa cia kũrebia mwena ũyũ na kũrĩa atũgĩrĩtie mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũndũ wa kũmakunyĩra ndũmĩrĩri cia bata na oho nĩeranĩire ũnyitanĩri mũrũmu gatagatĩ-inĩ kao na mũingĩ mbara-inĩ ĩno. I want to congratulate the members of the public who gave us a tip that we have managed to come and get this. I want to urge members of the public, if there is anything of such a container or of any dealer whom they know, just give us information and we'll work with that information and bring those people to book. Kamanda wa borithi gũkũ Nyahururu Jacqueline Gacheri augĩte mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo kana ekwĩrwo anene a biathara ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria rĩrĩ nayo bangi ĩno ĩtwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu. We have not made any arrest. However, the DCI and our team, they are on the ground searching for the suspect. And this is the message which I would like to send to the community and even the members of public, that the one who is doing this business should stop completely, because we are not going to let our youth and our young generation
to get lost because of one person business. Maabitha ya ugitiri wa thiini ni meranire kuhungura kundu guothe moroto-ini wa gutigirira ati ni mahurana na uhuthiri na unyui wa dawa ici cia kurevya. Handu-ini ya Kameme TV kuma guku Rucugwa Igwamiti kaunti-ini ya Laikipia, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Konge nakuo munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni atianiirie itua riake ria kwenda kwambika cira igoti-ini wa kuhagura mucirithania Esther Maina. Ndumiriri iria erekereirio ni ruhonge rwa ukinyaniria wabici-ini yake yugite Gachagua akinyaniirie itua riri thutha wa mutongoria wa magoti kana mucirithania munene niwe Martha Koome uria nowe president wa igoti ria Supreme Court kuga ni hariirie kugia na miario na mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto niguo gwetha kihonia kia mathina maria magumeire ruhonge rwa magoti. Ukiri uguo mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna ni akigeire kiene itua ria Gachagua riu akienda mucirithania Esther Maina athingate Rigathi ni undu wa kumuthukiria ritwa. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mũcirithania munene Martha Koome ni aronanirie wĩharĩrĩria wa rũhonge rwa magoti wa kunanĩra njung'wa na rũhonge rwa wathani nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka honge ici cierĩ rĩtana rĩrĩa President William Ruto aronekanire kũhĩmbĩria. I have written requesting for an appointment with His Excellency the President so that we as the Commission can have a dialogue to discuss and find out what is the real issue. The conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country. We are going to have that conversation. Mwerekero uyu niguo riu ucungiriirie munini wa President Rigathi Gachagua kugua na kurugamia riandikithia riria auma ambikio muthi ria kuhagura mucirithania Esther Maina. This coming week at 2:15 I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Ndumiriri iria erekereirio ni ruhonge rwake rwa ukinyaniria yugite munini wa President ni arakura na ndereti iria irathii na mbere igie waragania ruhonge-ini rwa magoti na gutigirira majaji na maabitha angi ruhonge-ini ruru ni marumirira gicunji gia 10 gia gatiba wira-ini wao. Ndumiriri ino no yugite munini wa President ni aranyita mbaru ritana ria mucirithania munene Martha Koome ria kugia na giikaro undu uria mutongoria wa bururi William Ruto etikirite na kurumirira maya munini wa President ndeguthie na mbere na riandikithia ria kiria kuhagura mucirithania Esther Maina ihinda-ini riri. Asante sana Mheshimiwa Ziro. Ni kinya rinyoreretio ni atongoria mwena wa mung'ethaniro mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna akiendekithia mucirithania Esther Maina ambike cira wa guthitanga Gachagua ni kuhaka ritwa ria Kendoro. Ameamuka asubuhi vile sisi wabukuzi huwa tunasema siku imefika. Sasa naona anatuma arafa anasema ameogopa. Hana ushahidi hadi sasa wataenda kufanya mazungumzo. Tayari umemharibia jaji Esther Maina jina. Na mimi nataka huyo jaji Esther Maina insist ya kwamba lazima Gachagua alete huo ushahidi kwa sababu jina lake tayari limeharibiwa. Mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 mucirithania Esther Maina niwe wakinyanirie itua ria gukuruhania Gachagua na gukumia ciringi milioni 200 mbeca cia muingi. Martha Koome atanaumukania na kuonania wendi wa gutwithania ndũgamano iria ikoretwo ho. President Ruto munini wake na atongoria githirikari-ini makoretwo makingirira ruhonge rwa ucirithania magikuruhania ruhonge ruru na kuhuthika ni mwena wa mung'ethaniro niguo kuhotomia tafarira cia thirikari. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni ateteire itua ria thirikari ria kuongerera magoti akiuga ti wendi wa thirikari ndi ni undu wa gutharara gwa ciringi ya Kenya kiringithanio na dola ya Amerika undu umwe na kiheri kia mathire maria bururi ukoretwo kiriha. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari ihotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩa mĩeri 16 ĩrĩa ĩkoretwo ho wathani-inĩ. Mwaura ningĩ nĩ ateteire thirikari harĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho nayo na rũhonge rwa magoti, akiuga nĩ nginyagia ungumania ũrĩa wĩhandĩte rũhonge-inĩ rwa magoti ũng'ethanĩrwo naguo.
Mwaka ũmwe na mĩeri ĩna kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia wathani, mwaria wa thirikari Dr. Isaac Mwaura nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ihotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, akiuga marĩ na ũma marĩ mũbango-inĩ wa kũhingĩria Kenya kĩhĩri gĩa ciĩranĩro iria meranĩire. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Mwaura na kũrĩ ũguo nĩ athing'ĩrĩirio gũtetera kĩhĩri kĩa magoti marĩa thirikari yongereire kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, akiuga ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ gũtharara gwa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na dola ya Amerika, ũndũ ũmwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri kwa ihinda. It is not our intention to increase more taxes to Kenyans. And please understand that the problem of Kenya is not taxes, it's public debt. The government is really trying very hard to contain the situation. But as you may be aware, because of the dollar rates by the Federal Reserve of America, that is wreaking havoc in many economies, not just in Kenya. Ũndũ ũyũ arĩguo nginya ũcũngĩrĩirie ngombo cia Kenya gũkorwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene na gũtiga bũrũri na ũritũ mũnene wa kũrĩha ngombo icio. Mwaura akiuga nĩ magarũrĩire mũtaratara wa kuoya ngombo ici nĩguo gwĩthema gũthinĩkania bũrũri irima-inĩ rĩa kũremwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo. That we are trying to retire short-term high-interest loans to go for long-term low-interest loans. But then we have now agreed with the Bretton Woods institutions, such as the IMF and World Bank. They give us long-term loans so that we have more fiscal space, fiscal headroom, as we call it in economics, to ensure, and public finance, to ensure that we have more breathing space. Na gĩtetera thirikari kumana na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka thirikari na rũhonge rwa magoti. Mwaura augĩte ihinda nĩ ikinyu ungumania ũrĩa ũkoragwo wĩhĩrĩirie rũhonge-inĩ rũrũ kũng'ethanĩrwo naguo kaimana. Makĩria nĩguo gũthaitĩra gwĩcokera gwa ciĩko iria ikoretwo kuo cia magoti kũhũthĩrwo kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari. Hivi vita ambavyo tunaviona vingine vikikwenda mahakamani ni vita vya kisiasa. Na lazima kuwe na maridhiano, kwa sababu uamuzi ambao jaji anaofanya usiwe kwamba unatiliwa shaka eti kwa sababu unaegemea azimio la kundi fulani la kisiasa, ilmuradi kuhakikisha kwamba serikali haijaweza kufikia malengo yake kutokana na ruwaza yetu ya the plan. Gerivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura Wagunyama. Thengiũ mũno Mwaura Wagunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na mwĩroreri mwende ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo. Tũkwamba gũikĩrio hanini tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na marĩa mangĩ matigarĩte. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thika Institute of Business Studies nĩ marakũngũĩra mĩaka 20 ya ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Tibbs College nĩ mehotanĩire thĩinĩ wa sector ya technical education, kũrĩa marathomithia makĩria ma kothi 90 iria nĩ accredited ta hospitality, business, IT, fashion and interior design, social work and community health, hairdressing and beauty therapy, engineering, mass communication and journalism na driving classes. Lecturers at Tibbs College nĩ qualified na indo cia gũthomithia nĩ cia kĩrĩu. Tibbs College, a highway to future success. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion.
Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkie BCLB na ndũthikĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni tuthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani wĩra nĩyo TSC nĩ thamĩtie arutani 17 kuma thukuru-inĩ wa St Gabriel Isongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mumias kaunti-inĩ ya Kakamega kũrũmĩrĩra gĩko gĩa ica ikuhĩ kũrĩa aciari marũrũnganire na gũcũngĩrĩra gĩthagathago thukuru-inĩ ũyũ magĩteta nĩ ũndũ wa maumĩrĩra moru ma kĩgeranio gĩa KCSE. Ikinya rĩrĩ ona kũhana ũguo rĩtinayũkio wega nĩ aciari arĩa maugĩte mararũrũnganaga na itanya rĩa gũcaria kĩhonia. Rĩu arũgamĩrĩri a gĩthomo kaunti-inĩ ĩno magĩtanya kũgĩa na gĩikaro na TSC nĩguo kũmenya arutani erũ arĩa megũtwarwo cukuru-inĩ ĩno. Nĩ gĩikaro kĩa aciari maabitha a gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega hamwe na anyiti itemi angĩ sekta-inĩ ya gĩthomo, gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio nĩguo kwarĩrĩria gĩko kĩa ica ikuhĩ kũrĩa aciari thukuru-inĩ ũyũ wa St Gabriel Isongo marũrũnganire na kũhamũrithia arutani magĩteta nĩ ũndũ wa maumĩrĩra moru ma kĩgeranio gĩa KCSE. Gĩthagathago gĩkĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie TSC gũthamia arutani 17 kuma thukuru-inĩ ũyũ. DCC wa Mumias East akiuga ikinya rĩrĩ rĩratacũkirio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutani aya. The Teacher Service Commission iliwatoa wanafunzi walimu wote ambao wameajiriwa na TSC kwa sababu ya usalama yao, na kulingana na hayo mpaka wakati huu hatujaambiwa kwamba walimu wengine wataletwa siku gani. Ikinya rĩrĩ ona kũhanũra ũguo rĩroneka kũraraka amwe a aciari makiuga marũrũnganĩte nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa kũgacĩrithia mathomo, rĩrĩ nao angĩ macungĩte mũhera nĩ gũkĩrũka mĩhaka. Please, wizara ya elimu warudishe walimu hapa tuongee wakati tukiona wanafunzi wanaenda shule. Wasiporudisha walimu, sisi kama washikadau, sisi kama wazazi tutakuwa na maandamano ya kuenda kwa wizara ya elimu Kakamega, tutaenda Nairobi. Sisi hiyo mchezo hatutaki. Hakuna meeting yoyote imewahi fanyika. Hakuna AGM imewahi fanyika Isongo Secondary. Tunaulizana tuko wapi? Whatever happened, kama wazazi, mimi kama mama, tunanyenyekea chini yenu. Hata kama tulifanya makosa, mtusamehe, mturudishie walimu, wanafunzi wetu waendelee kusoma. Kũringana na afitha munene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kakamega Boniface Ouko, arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ matanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na TSC nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa thukuru ũyũ ũkũheo arutani angĩ. Have to negotiate with the Teacher Service Commission ndio tuone vile tunaweza pata walimu wale watafunza watoto wetu. We are giving you an assurance, this community and especially parents na wanafunzi na walimu, the board is not sleeping. And as the sponsor, we want to walk the last mile to ensure that hii shule haitafungwa. Kwa ihinda rĩrĩ arutani arĩa maratwarithia na mbere mathomo thukuru-inĩ ũyũ nĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ aciari kũhĩtũkĩra bodi, arĩa magũmĩirwo nĩ kĩbarũa kĩritũ amu matingĩhota gũthomithia mathomo mothe thukuru-inĩ ũyũ. But for now, the board of management is in charge of the school. There is minimal learning. We accept that the learning is not going on as it was before, but there's minimal learning that is going on. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.
Kũngĩ kuo magana ma arutwo arĩa mararĩkirie mathomo ma secondary mwaka mũhĩtũku wa 2023 kuma wodi-inĩ ya Kinangop ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na mathomo ma kompyuta kũrĩa mathomithĩtio ũhũthĩri wa mĩtambo ya kompyuta. Nĩ ũteithio makoretwo makĩamũkĩra kũgerera MCA wa kwamũrwo mwena ũcio Milka Nyambura. Itũra-inĩ rĩa Kĩmabariki wadi-inĩ ya North Kinangop nĩkuo arutwo arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa form 4 kuma thukuru cia secondary itiganĩte maragomana nĩguo kwamũkĩra mathomo ma kompyuta. Arutwo aya makoretwo makiamũkĩra mathomo maya hatarĩ marĩhi o mothe. Wega ndehe kompyuta ĩno gũkũ gitu Kĩambarĩki, ciana citũ igathoma kompyuta ya free tondũ no certificate tu marĩhaga. Tulikuwa tunaona ingekuwa ngumu sana kwa kuwa wazazi wetu wangekuwa na uwezo wa kuweza kutusaidia. Arutwo 110 acio nĩo tũkoretwo nao. Arutwo aya arĩngĩ maumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku kĩmbeca maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũmaturĩra mĩeke ya mawĩra o hamwe na kũmanyihĩria thabarĩ ndaya iria makoretwo makĩoha nginyagia taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ nĩguo kwamũkĩra mathomo maya. Gũthiĩ nginya Ndũnyũ Njerũ aciari aya matingĩhota kũrĩhĩra ciana icio tigiti wa mũthenya na ranji. MCA wa kwamũrwo Nyandarua Milka Nyambura augĩte ambĩrĩirie mũbango ũyũ nĩguo kũgacĩrithia mathomo mwena ũcio, ongereire atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩingĩrania na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, maũndũ marĩa mangĩharagania mũtũrĩre wao. Kĩoneki kĩnene nĩ ciana ici cithome igie na certificate ya computer, ithi itwarwo colleges ona cigie nginya degree na diploma. Nyambura nĩ orĩtie atongoria Nyandarua kũnyitanĩra nĩguo gũtetera tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciatiganĩirio kwa ihinda iraya, makĩria barabara ya Ndũnyũ Njerũ Kahuruko gũthiĩ Ihithe. Aciari aya mathondekerwo tondũ nĩ arĩmi mũno magĩe na mbia mũhuko mahote gũthomithia ciana ciao. Aikari aya makoretwo magĩkaya nĩ gũthũka gwa barabara ĩno, rĩu makĩenda ĩkorwo ĩgĩakwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Na tukihungura iharo-inĩ nĩ atĩ njorua wa thĩ mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo na mũigi wa rekondi ihenya-inĩ rĩa kilomita 5 Beatrice Chebet nĩ atugĩtwo ta mũthaki mwega wa mweri wa Dithemba ngoga-inĩ iria ciheanagwo nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro ma mathako gũkũ bũrũri-inĩ SJAG ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya LG. Chebet ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ahotanire ihenya rĩa Casa dels Nesos mwena wa Barcelona tarĩki 31 Dithemba thutha wa kwandĩkithia ndagĩka 14 na sekondi 13. As JAG na LG, thank you so much kwa appreciation. Pia ningependa kusema asante kwa support yenye nilipata since nianze January season yangu ya cross country. Nikakuja nikapata LG pia ya TV on February ya World Cross Country, and then leo nimewadiwa pia ya World Cross ya 5K road running ya world record in Barcelona. So ningependa tu kusema asante. Hiyo ni kwa at least kutumotivate muendelee hivyo hivyo kusaidia watu kwa sports. Yangu this year ni kukimbia world cross country kwenda ku defend title, alafu pia kuna Olympics. Naomba pia at least this time round pia mimi nikuja na gold kwa 5,000. Na God willing, unaona kila kitu ni possible sababu world record inakuja anytime, any day. So if Mungu alinipangia pia world record ya track itakuwa possible. Na mwirori mwende hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Kameme Matuuraini hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we gũkorwo cagũrĩte Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma wa gaki wa Muthoni. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child?
Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education.